Kangĩoneka mĩtũ-inĩ no Kũringana na aciari ake, Dominic Njoroge mategaga thamaki ndemu-inĩ ĩno no magĩciria gwĩthambĩra rĩrĩa gatarũ ga gwĩthondekera karĩa mahũthagĩra kagarũrũkire na gũcũngĩrĩria Njoroge kũrĩra maĩ-inĩ. Ngwĩciria mwana ũcio nĩ kũmaka amakire aigua mũthagathago wa maĩ, akĩhutũkia guoko na mwana akĩmirĩrĩkĩra, na kumagia hau mwana no gwetha tũretha, ndarĩ aroneka. Arĩa marĩ hamwe nake nĩ mahotire gwĩthambĩra na kwĩruta na arĩa angĩ makĩhonokio nĩ mũtegi ũmwe wa thamaki no mwĩrĩ wa Dominic ũkĩaga. He mwanake wamonire okĩte gũtega thamaki akĩgeria gũka akĩmona hĩndĩ ĩrĩa amonire akĩhiũha mũno agĩũka kũmateithia. Oka nĩ ahonokirie twana twĩrĩ, kamwe gakĩhota gũthambĩra gakiumĩra, agĩthiĩ rĩu kũnyita ũyũ, ũyũ akĩgwa na agĩthirĩra, no atĩ nĩ onanagia nĩ oyaga guoko igũrũ ateithio, no rĩu ũrĩa wamateithagia ndangĩahotire kũmũkinyĩra. Thutha wa igeria rĩa tubĩri kuma Thĩka marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ marahotire kũruta mwĩrĩ wa kamwana gaka kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Rĩu aikari a Gĩthogoro nĩ morĩtie ene ndemu ĩno kũmĩirigĩra na kũgiria arĩa maingagĩra gũtega thamaki na gwĩthambĩra nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno ndĩnahanĩka rĩngĩ. Pale pafungwe kabisa, hata wache ile gate, wawache gate yao iwe inafungwa na kufuri iwekwe hapo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Wangarĩ wa Mwangi.